kibarua bungeni. Riu kuratuika President William Ruto aya gukorwo atari na hinya riu wa guteithiririo kuhitukia bills iria ciatonya thiini wa bunge thutha wa riria kuratuikire ndereti ya kigina ni yarehe mathina na abunge aingi maroneka makihoya muingi kurekerwo ni tondu wa kwaga kurumirira mendekithia mao na magatuika mararumirire either uria marathitwo ni president ona kana murugamo wa kiama. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily, muthikiriria etikia kana orege ati ruhonge rwa manufacturing kana wa uthondeki wa indo niruo rukurite na gicunji kinini muno kana gikurite kahora kwa kahinda ka miaka 16 na mieri 3 ya mbere nginya mwaka wa 2024 kurerekana mathina maria makoretwo magomeire ruhonge ru ni horo wigie indo kugia goro oro ndumwe na mathire maingi muno ndakora ati ruhonge ruru rwakurira na gicunji kia 1.3 harĩ 100 mwaka uyu kuringana na uthuthuria uria wikitwo no karekererio ni Kenya National Bureau of Statistics metagwo KNBS kurerekana ati kuma mweri wa Januari nginya mweri wa gatatu ni gukura twakurire na gikiro kinini muno mwaka ucio urathirire twakurite na gicunji kia 1.7 no riu tukagwa nginya gicunji kimwe 1.3 uria kurerekana ati ona mwaka wa 2023 mawira maria monekanire kwetukira maundu megi iganda mari mawira 9,700 ciĩgiĩ kuririkana muhuri biashara na wale vice chancellor wa Nairobi University witagwo Joe Wanjui miaka-inĩ ya 1970 miaka-inĩ ya 1980 ni muthuri wa woikaine ni ari igweta na igweta ria biashara na gukorwo akiri mundu mutongu muno ciahau karatathi-inĩ gake mena muthuri gwitwo Maina wa Njigi ni makoretwo mahurukite na ni makihuruke uhoro wigie irio cia muthia ni cia mugathe William Ruto na minister ake thirikari-inĩ no ya gatano ya Kenya Kwanza. Na mbica yake haha gitongoria gikaro kia ndundu ya minister kiria kirahanikire muthenya wa ira thingira-inĩ wa iregi na ngathĩti iroiga riu ni ihinda ria andu aria bakoretwo makiaga kuruta wira ria kuinukio mucii. Gikaro kia muthenya wa ira kia gukorwo ni takio kia muthia gikiringithanio na kiria Jesu arianeire na arutwo ake matanacoka gukunyanirwo ni Judas na agicoka guthie kwambwo mutharabai-ini. Ngathĩti ĩno ĩrauga thutha wa mirurungano iria ĩyoete hakuhĩ ciumia 3 muthenya wa ira ndundu ya minister ni irageire na gikaro na kurerwo kuri na minister 7 megukorwo makiria mucii. Ruto ni atindikiriirio handu gakona-ini tondu thirikari yake ni racukirwo mahitia ma uitangi wa mbeca cia muingi igoti riria andu marihaga rikahuthirwo uguo na kionero na ningi ukerikana minister aya ni makoretwo makiata na mbeca makagurania indo cia riri na mbeca cia muingi undu uria uronania ciiko cia ungumania thirikari-ini no riu ni hindi ithano akuoywo iguru minister na andiki akaru amwe ni megukorwo magiikio nja ya thirikari mogaruruku maria maretirio ni mbeũ njithi ni ihinda megukorwo magikinya. Karatathi ka 7 ni hohoro uyu hetwo ritu na ndakora ngathĩti ĩno ĩroiga gĩikaro kia muthenya wa ira gĩgũkorwo hihi kĩrĩkio kia mũico kia minister amwe kũranga thingira-inĩ wa iregi marĩ na iturwa ciao magĩthiaga na ngari irĩ na bendera tondu Ruto muthenya wa ira mbere ya gĩikaro gĩkĩ kwambĩrĩria ni araikarire mũcemanio-inĩ wa keheri-inĩ na munini wake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua maracirire ndagĩka 40 irathira maracoka marathie riu marakora minister aria maronekaga mena kiagago kĩingĩ mbere ya gĩikaro kwambĩrĩria na riu kurerikana hari na mogaruruku maria maroka kwaya gukorwo iturwa cia minister nĩ ikunyihio kuma 22 ituĩke 15. Ministry ya urangiri wa biraro hamwe na ministry ya ugitiri wa thiini cia ukorwo ikinyitithanio hari na uhoro wigie ministry cia ũgima wa mwĩrĩ gĩthomo na uhoro wigie kĩgĩna nĩ imwe cia ministry iria ingĩ cigũkorwo ikimurikwo na njĩra nene. Ruhonge rwa ngirigaca, ruhonge rwa maundu ma nja ya bũrũri na maundu megie aruti a wira na ningi uhoro wigie mbeũ njithi na uhoro wigie gender na ingĩ ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ikimurikwo na gĩkĩro kĩnene. Andĩki akaru 15
marerwo nĩ megũkorwo nao makĩinũkio nĩ ũndũ wa kũnyihanyihia mahũthĩro ma thirikari na gũkorwo thirikari ĩgĩcekacekehio kidogo, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ maroiga namba ya andũ arĩa marĩ kũrĩa thirikari-inĩ nĩ aingĩ mũno. Tũkoragwo na andĩki akaru 52 na nĩ kũrerĩkana iturwa ici nĩ ikũnyihio na ũhoro wĩgiĩ parastatal kana honge cia thirikari nacio irerĩkana nĩ igũkorwo ikĩnyihanyihio na hihi rĩngĩ gũkorwo ikĩendio. Hĩndĩ ĩrĩa Akenya marakorirwo makĩrana na makauga ũrĩa mataiganĩire nĩ tondũ wa bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere, nao angĩ arĩa makoragwo mena ũtaaramu wa nyĩmbo nĩ mandĩkĩte nyĩmbo atĩ kũratuĩka nĩ kwĩna mũini ũretwo Sabi Wu ũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ andĩkithirie na agĩthiĩ na akĩrekondi rwĩmbo rũrĩa rũramũkĩririo na njĩra nene mũno rũretwo Reject Your Bill. Kũragĩtuĩka atĩ we ona akĩrorwo thĩinĩ wa bũrũri nĩ akoretwo mũno akĩruta nyĩmbo iria iratwarana na maũndũ marĩa marekĩka megemaine na ũtongoria na wathani wa bũrũri, na agatuĩka atĩ mwae gũkorwo atĩ andũ aingĩ mũno metĩkagĩra nyĩmbo ici nĩ tondũ wa ũgwati ũrĩa cingĩkorwo ikĩmaikia, no nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu we ona arorwo nĩ ithimi iria ithimaga aini a nyĩmbo, na rĩu kũratuĩka atĩ gũkũ Africa nĩ atuĩka nĩ ũmwe wa aini arĩa 40 ega mũno, na nĩ kũragĩtarĩrio rĩu kũratuĩka atĩ we nĩ akoretwo rĩu akĩina nyĩmbo icio iramũkĩririo na njĩra nene na irateithĩrĩria mũno thĩinĩ wa mĩrũrũngano kũgacĩra. Nĩ ndakora na kũrĩa ndundu ya Ithĩramu kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ matarĩirie na makauga atĩ nĩ kũronekanie ta borithi hihi marakorirwo matekũruta wĩra na njĩra ĩgwete nĩgetha kũrũa na aithigĩrĩri arĩa maratonyereire mĩrũrũngano ya thayũ na maracoka maratuĩka atĩ nĩ marehe mbara thĩinĩ wa bũrũri. Mararingithanirie mĩrũrũngano ĩyo kũratuĩka atĩ ĩngĩaga kũrorwo twaya kũhana ta bũrũri wa Libya, Sudan ona kana mabũrũri marĩa mangĩ makoretwo meharo. No rĩu arĩa ndaingĩra nĩ karatathi-inĩ ga gatatũ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mabuku marĩa arutwo aya a Generation Z mekire ta set books arĩa mokĩte thutha wa marĩa ithuĩ twekaga ma River and the Source nĩ maramateithĩrĩirie mũno kũmonia njĩra cia kũhoya na gwĩtia ihoto ciao. Kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ generation ĩno nĩ yathomire mabuku na kũratuĩka ta rĩu he mũrutwo ũmwe wa kũrĩa UCU ũrĩa atiwe arathomaga mabuku mau thukuru o ta mũtugo, no atĩ rĩrĩa aronia mũrũrũngano ũyũ arambirie gũcokia meciria thutha, ararora ũhoro wa mwandĩki wa ibuku rĩrĩa ĩtagwo Mstahiki Meya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Timothy M. Arenge, atĩ aratarĩirie ũrĩa ibuku rĩu rĩatuĩkĩte rĩratarĩria ũrĩa atĩ kwarĩ na Meya warĩ mũitũ mũno wendete, na agacoka agatuĩka atĩ we nĩ akorwo atwara ciana ciake mathukuru ma nja wa bũrũri cia andũ arĩa athaga itiaga nginya gĩa kũrĩa. Magacoka hena ibuku rĩngĩ rĩtwo Kigogo rĩa Pauline Care, kũratuĩka atĩ onake Anne Akinyi ũrĩa nĩ wa university aratarĩria nao ũrĩa mabuku maya maramateithĩrĩirie na gũtuĩka atĩ ona nĩ mahota kwĩrũĩrĩra ihoto ciao. Nĩ mũrigo mũritũ ũrĩa arutwo megũkorwo makĩrĩha magĩetha gĩthomo kĩa igũrũ, gwĩtuĩka atĩrĩrĩ rũni rũrĩa maraheagwo ruonganĩrĩrio mũrutwo arĩkia gwĩka kothi ta ya medicine arabataraga kũrĩha 300,000 marĩ rũni, no rĩu arĩkoraga akĩrĩha nginya 1.4 million. Nĩ ndakora nacio cia IG kome gũtuĩka atĩ rĩu ciũria nĩ iroranio ũrarĩ kũ, ũrekire atĩa, nĩkĩ kĩratũmire gũkorwo na njũragano igũkinywo andũ 39, we ũikaire ha, nĩkĩ kĩratũmĩte maũndũ maya mekĩke, nĩ tondũ rũhonge rwa borithi nĩ rũmenereirio mũno. Nacio ingĩ ya magũrũ nĩ cia gũtuĩka atĩ rĩu President Ruto ũtũra tũgũthomete ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo aya gwĩkora atĩka-inĩ nĩ tondũ wa bill kwaga kũhĩtũka kũrĩa bunge-inĩ. Imagine ithe wa kana karĩa karathirwo rithathi 8 oneire maũndũ macio TV-inĩ na mũthuri ũcio nĩ mũndũ wĩna kĩeha mũno. Maitũ wa wetagwo Jacinta Onyango ciĩ karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Aithĩramu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matanyĩtwo kũhoera bũrũri-inĩ tondũ wa mĩrũrũngano.